Riri urimi wa makadamia bururi-ini ukoretwo ugomeirwo ni mathina Kiondorita. Arimi kaunti-ini ya Embu ni moritie thirikari kumurika weru sekta ino na gutigirira murimi ni agunika. Makiaria kaunti-ini ya Embu, arimi moritie thirikari kweheria mamwe ma mawatho sekta-ini ino maria makoretwo makihinyiriria murimi. Murimi anagetha ngandamia yake kirendaga ni mbeimbega. Murimi ndenda kumenya kana no thira ngandamia kuri gukonyorwa irutwe koro kana ithie nthi cia nja ciena koro iyo itagwa initial. Tukauga athiri tukera minister wa agriculture Mutahi Kagwe, tafadhali tuve kanya ino thoko ikore ihuru tutwagura ngandamia andu aratwira twenderie ngandamia ni local processors na matina mbia muchena anauka kuriva ngandamia arivaga cash uti mundu ava ne omonge kwira na kovo mbia ni muchena anathiria mbia gacokaga kwao agauka ringi ndia season analipa makadamia cash. So tafadhali wacha isoko ikiwe huru wa mundu avire ngandamia kuria arenda no thirikari itwethekerie muno tondu niguo turenda investors aya baumite China moke magure ngandamia guku gwetu. Maugite watho uria wiriga kugathikwo wa kugiria wendia wa ngandamia itari ngonyore ukoretwo ari kigiririria kinene hari wendia wa ngandamia nja wa bururi. Tune twetekerue twendie ngandamia cietu na wiathi tutikwathirwa indo cietu ni andu kiumbe andu turenda twetekerue twendie indo cietu ora twarimire na akora thirikari twetekeria twendie ngandamia cietu na wiathi ko tugukura miti yetu na ne turavoya Mutahi Kagwe kwina katurungo karatuvitiria ka section 43 karauga atiriri ati ngandamia ndengi mathini wa bururi uyu itae ngonyore turavoya thirikari Ruto evari ari ona kegwe katurungo gaka ne turutirwe tarune turareterwe miti no miega miti grafted miti iraciara mwaka tu mwaka to ni mukuvinga thoko ii yaciara mwaka tu mwaka tukaviraga ku koguo anamu ni mutubati gwetwiciria ta thirikari wana Ruto no bati gwetwiciria twagutonyirie giti kiu ututeterere te gutuvinyiriria koguo anawe ututhikiriria ta kulima Embu na entire Kenyans. Mongereire ati watho uyu ukoretwo ukihingira aguri kuma thoko-ini cia nanja wa bururi ta China aria makoretwo makigurira murimi na thogora wa ciringi 150 ende kwa ihinda riri maragurirwo na thogora wa ciringi 60. Ihinda-ini riu ni mokereire aguri aria matakoretwo makiriha mathiri mao ma makiria ma mamilioni ma mbeca. Andu athatu matigekare vandu nthi matucirire ati ngandamia ikuprocesswa na maina interest yao niguo matunywe thakame ukaroria andu aya ni avutu muno nundu tunywe thakame ni individuals andu company te 10 mekanite magacirira ngandamia cia Kenya. Riu tukiuria president watho ucio wa vote 3C no rutwe andu mauke magure ngandamia onthe tugicindanagira tariu last year January ngandamia cia 130 nundu Muchaina emwitikirie kugura umuthi irauma ciringi 60 niri thirikari itonyererete ate niguo itonyagirira maundu mengi kwiga auga igatonyererete rambi arimi makua ni ngaragu. Riu mahinyiririe atongoria gicigo-ini giki kunyitanira hari kumatetera niguo urimi uyu ugacire na ukorwo na umithio. Handu-ini ya Kameme TV nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.